Thikũ nini thutha wa rũhonge rwa wongania wa igoti KRA kũhinga kambuni ya ũthondeki wa njohi ya Keroche na makĩria ma aruti wĩra 400 magĩtigwo ũgwati-inĩ wa kũrwo nĩ wĩra wao, rĩu ngwatanĩro ya ene irabu a Mbalita nĩmeyumĩrĩtie na gũkũmithia gĩko kĩu. Kambuni ĩno ya Keroche ĩhingĩtwo kumana na kwaga kũrĩha igoti rĩa ciringi birioni 22.79. Makiaria marĩ mwena wa Naikuru, ngwatanĩro ĩno ya ene irabu ya Mbalita makuruhanĩtie itacokia rĩrĩ na ũteti kumana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩno Tabitha Karanja gũkorwo enyitithanĩtie na ngwatanĩro ya Kenya Kwanza kũrĩa aramatha gĩturwa kĩa ũsenita kaunti-inĩ ya Naikuru. Tunahesabu ya kwamba tutafuta wafanyikazi 14,000 kwa sababu ya kumuondoa. Ile declaration tumemake leo ni ya kwamba sisi kama bar owners, watoto wetu, wafanyikazi, distributors, irrespective ya mtu ambaye tutasupport kiti ya president, whether ni Wajakoyo ama ni Raila ama ni Ruto, tutatoa mali yetu na tutakampenia Keroche mpaka apate kiti. Maugĩte kambuni ya Keroche ĩkoretwo ehete wĩra na banene ya Kenya na ũguo kũhingwo kwayo nĩ ũndũ ũraherithia bamĩrĩ nyingĩ iria iramathaga ũboco wao kuma kambuni-inĩ ĩno. Gũkũ nayo kambuni ĩgĩtigwo ĩgĩtara hathara nene. Ninge request kitu moja serikali ingefanya. KRA iko na managers wengi sana. Kama Keroche ameshindwa kurani factory, kwa nini hamwezi kuleta managers warani Keroche aweze kulipa ile deni? Urona atumia yothe ciana citũ ciothe ciandĩkĩtwo nĩ mũtumia ũcio, na rĩu ciana icio citũ cigũthiĩ kũ? Rĩrĩ nĩ rita rĩa gatandatũ kambuni ĩno ya Keroche kũhingwo kuma kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũyũ, ũndũ ũrĩa ũcangĩire ona kwagagia biacara ingĩ iria ciendagia njohi. Na no twĩhoe o rĩngĩ tũcokerio thĩ bei ya njohi ĩnyihanyihe nĩgetha ona andũ arĩa marahota kũgũra njohi gwitũ mahote kunywa njohi ĩyo, matige gũthiĩ kunywa njohi cia ibango. Rĩu makĩria ma aruti wĩra 400 kuma Keroche merekeire kũrwo nĩ wĩra wao, nayo njohi ya mũigana wa ciringi mirioni 350 yerekeire gũitwo kuona kambuni ĩno ndĩraruta wĩra. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Wangui wa Mwĩrore.